Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ athire na mbere na kambĩini ciake kaunti-inĩ ya Nairobi kũrĩa atuĩkanĩirie matũũra matiganĩte ma icigo mbunge cia Roysambu na Kasarani arĩ itanya-inĩ rĩa kuha mũingĩ wa matũũra maya gũkanyita mbaru kĩoneki gĩake gĩa gũkahũranĩra ũtongoria wa bũrũri gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka ũyũ. Mnasema bottom, alafu bottom. Akĩhũthĩra mweke ũyũ, Ruto nĩokĩrĩire mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩ ũndũ wa kũmwĩta mungumania kumana na mbeca iria akoretwo akĩheana kũrĩ ikundi itiganĩte cia Kenya. Akiuga we akoretwo agĩka ũguo nĩguo kũhotithia Akenya gwĩkũria kĩmũtũrĩre, gũkũ akĩra Odinga mbeca icio na nĩ nini kuona nĩeharĩirie gũkaiga keheri kĩgĩna gĩa kũnyitĩrĩra Akenya wona athurwo ta mũtongoria wa bũrũri gĩthurano-inĩ. Mimi nataka nimwambie Bwana Kitendawili, wacha kulalamika shilingi milioni 2. Milioni 2 ni pesa kidogo. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wadogo hawa, ndio tuondoe kiburi na madharau, tujenge Kenya ya usawa, kila mtu apate nafasi ya kuinua biashara yake. Ruto na aruna ake ningĩ nĩmokĩrĩire Odinga ta gũkorwo arũgamĩtio na kũnyitwo mbaru nĩ maabithaa anene thirikari-inĩ nĩguo akahota gũtwarithia na mbere biacara ciao, mũgarũ na ũrĩa akoretwo arĩ mũbango wao na kĩama kĩa UDA wa kũnyitĩrĩra Akenya gĩkĩro gĩa thĩ gwĩkũria mũtũrĩre-inĩ. Hiyo project yenu tunataka, tunawaambia itafeli, kwa sababu hawa wananchi hawataki mambo ya viongozi na vyeo na kubadilisha katiba na mamlaka. Hawa wananchi wanataka mambo ya uchumi ibadilike kwanza. Nĩ tũrona thirikari ĩna project yayo, no tũramera inyuĩ mwĩna project ya Kenya. Ũrĩa ũgũtongoria Kenya nĩ andũ arĩa Kenya maikagia kura, na nĩ ithuĩ, na nĩ tũtuĩte president wa gatano wa Kenya nĩ mũndũ wĩna megutha na mũndũ wĩna mayũ na njamba nĩ ĩno buana. Hawana mpango, kitu wako nao nayo ni njama ya kuhujumu wananchi na mahasla wa kawaida, na wako na njama ya kuletea project ya yule mtu ya kitendawili. Munaweza nunua project? Mũthabara ũyũ wa Ruto ũrĩa ũtuĩkanĩirie matũũra ma Marurui werekeire Kahawa West, Githurai 44, Zimmerman na Roysambu mbere ya kũingĩra gĩcigo mbunge gĩa Kasarani nĩ mahũrĩire ndebe kĩama kĩa UDA, gũkũ makĩranĩra gũgakinyanĩria ciĩranĩro ciao ciothe wona maiyũkia ũhotani, arĩ hamwe na gwaka thoko 20 kaunti-inĩ ya Nairobi, gũthondeka mĩeke ya mawĩra hamwe na mangĩ. Tunajenga soko 20 mpya hapa Nairobi ya ghorofa tano kila mmoja wao, ili kila mfanyibiashara hapa Nairobi apate mahali pazuri pa kufanya biashara yake. Hii taifa tunahitaji wafanyikazi, sio watu wa kwenda kukaa kwa maofisi. Tukiwa na mfanyikazi kama president wa Kenya, pia kwa kaunti ya Nairobi tuwe na mama na kazi, mama mfanyikazi Bishop Margaret Wanjiru. Hĩndĩ ĩrĩa mũrona tumĩte mũnene ũyũ thutha witũ hacũra rĩ, nĩ tondũ peke yake no wĩna mũbango ya ũrĩa inyuĩ mũngĩgĩa mbeca mũhuko. Ithuĩ nĩ tũrorete na tũkona tũrenda mũndũ ũgũcenjia economy ya Kenya, nĩguo ithuĩ tũkaga kũmatha gũkũ tũgĩe kanyamũ mũhuko, na tuonete njamba ĩrĩa kũhota wĩra ũcio nĩ kanda ĩno wĩtagwo William Samoei Ruto. Mungu abariki sana. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Anatumbuizwa na vitendawili.